Kĩrĩa mũico na tũrathiĩ na mbere na kũhĩgithio maũndũ megiĩ kũigithia na hũmũka nĩ hũmũka na arakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanetĩkĩre kũiywo, ndũkanetĩkĩre kũrĩraga na andũ arĩa marĩraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, tondũ ũmenyo mũndũ nĩ gwetha ethaga. Na ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa andũ arĩa makoragwo magĩtũma mũno. Twambĩrĩrie na planning, atĩ planning tiga gũtinda mũkĩingatana na kanjũ. Waingatana na kanjũ wakĩrwo mwako mũru, ũmenye wa momoka nowe ũgathiĩ hathara, ũcoke ũrage andũ, ũtũrage na ũhoro ũcio wa kũigua ũru andũ nĩ makuire, ũtũre igoti-inĩ na hathara nene mũno. Koguo thiĩ tu kũu kwa wabici cia county council cia kwanyu, ũrie kwa planning nĩkũ, ũhĩtũkĩrio mwako na ũkorwo na nema, nao makorwo magĩkũhĩtũkĩrie nema, na nĩgetha nao ndũgakorwo ũgĩaka handũ harĩa ũgoka kũmomorerwo andũ marĩrage baadaye. Koguo rĩ, na agacoka agatwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩngĩ gĩa bata mũno nĩ andũ arĩa makaga kuma diaspora, family ikamena na magatũraga magoti-inĩ nĩ ũndũ wa mwana athire gũthithina, agĩcoka agĩtũmĩra andũ ao mbeca, magĩcoka makĩrĩa makamenana. Koguo rĩ, watwĩra atĩ kĩ? Atĩ mũndũ athiaga gwĩ contractor. Ĩ contractor. Mũkaimana mũgathiĩ na contractor Contractor kwĩ wakiri. Wanyita? Wakiri nake agathiĩ akamba agetia bank approval ya contractor ũyũ, kuonania nĩ arĩ ona mbeca ta icio. Nĩonaga mbeca ta icio. Nwanyita? Tondũ ti contractor wa mbere. Tiwe wa mbere. Ana contract ya andũ angĩ. Ya. Rĩu rĩ, warĩkia hau rĩ, agreement ngirimiti ĩkandĩkwo. Yarĩkia kwandĩkwo rĩ, we ũgakua maratathi maku, wakiri agatigwo na maratathi make. Wakiri nake agakũroragĩra mwako. Wakiri ũyũ agakũroragĩra mwako. Andũ arĩa anyu rĩ, tũtikũmate, Wangeci, tondũ nĩ mwaciaranĩirwo. Nĩ moke maheo mawĩra ma mwako-inĩ ũyũ. Okorwo harĩ bundi rĩ, nĩ oke aheo wĩra wa bundi. Acio angĩ rĩ, nĩ moke maheo wĩra wa moko. Airĩtu acio nao rĩ, matikĩheo wĩra wa gũtaha maĩ. Ona kana ũkĩmũikagĩria kĩrĩa ũrenda kũmũikĩria. One. Angĩkorwo no kwenda arenda kũrĩhwo ĩ, agagĩthiĩ akũrora onake. No hena contractor na hena lawyer, hena wakiri. Mwĩroreri, hũra thimũ, ũhũre namba, ũrie kĩũria, hũra namba ĩyo magũrũ-inĩ ma TV yaku, ũrie kĩũria na nĩgetha ũcokerio. Hihi kwĩ handũ wathire ũgĩkĩrwo maũndũ, kũrĩ maũndũ ũtoĩ megiĩ lease title, megiĩ freehold, megiĩ contractor, megiĩ maũndũ mothe megiĩ kũigithia, na nĩgetha ũkorwo ũgĩcokerio. Rĩu rĩ, ĩ mangĩthiĩ aya contractor na wakiri makũiye nao? Nĩ ũndũ wĩna hinya mũno, tondũ wakiri Ningĩ ona hena bengi onayo. Tiguo, ĩcainire. Andũ aya kĩrĩa patĩ ici ithatũ rĩ, kũiguithania makũiye rĩ, nĩ ũndũ wĩna hinya mũno. Ndakwĩra kwĩna bank approval ĩrĩa yugaga mũndũ ũyũ nĩ able. Ĩ, nĩ tuonaga mbeca ciake One. ta icio. Haya, ndikĩũĩ ka kwĩna thimũ kana kwĩna SMS, na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokia ciũria, tondũ nĩ ndĩramenya wĩna ciũria nyingĩ mũno. O tũgĩthiaga na mbere rĩ, twetereire ciũria rĩ, ndiũĩ ka hena ciũria thaa ici mwĩkũ. Okay, thaa ici nĩ twambĩtie gwakĩra andũ itũra rĩa Thĩka. Reke twambe tuoe thimũ, tuoe thimũ tafadhali. Wanyoike. Ĩ, ũcio. Kũhana atĩa? Gũtina ũru. Ũcio nĩ Wangeci? Nĩ Wangeci. Asante sana. Geithie mũthuri ũcio, mũrata ũcio wa hũmũka. Wageithio. Nĩ ndageithĩka. Nĩ ageithĩka. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũguo mũtũnoraga ĩ. Na tũkaga gũthingwo na gũkũ na gũkũ ithaka-inĩ na gũkũ tũthiaga. Nĩguo. No hena handũ hamwe ndathingirwo mwena wa nahaha Makũyũ. Wathingĩirwo Makũyũ? Ndathingĩirwo Makũyũ. Pole. No ũndũ ũcio ũkĩndura mũno, no hingo ĩyo na inyuĩ mũtianjĩtie tabarĩra ĩyo thondekire wa Kameme kuma tene. No hingo mũtiakĩnjĩtie kũrehe tabarĩra ici, rĩu nĩtũhĩgĩte. Ta njĩrĩra mũthuri ũcio, ndikwenda kũmũtengũra, no ndikwenda kũmũtengũra, no harĩa arĩ rĩ, nĩ njũĩ nĩ araigua, nĩ aranjigua ngĩhũra thimũ. Nĩ arethikĩrĩria. Nĩ arethikĩrĩria, na tondũ anathinga andũ aingĩ, nĩ njũĩ harĩa arĩ nĩ athama. Nĩ njũĩ nĩ athama. Ũyũ mũgũthingi. Ũcio mũthingi, nĩ njũĩ nĩ athama kuma Kameme TV. No ti ũhoro, no njũĩ no egũkinyĩrio ndeto. No niĩ ngũmũhoera Ngai, njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, tabarĩra ĩkĩrĩ njega mũno, nĩ njega mũno, tondũ nĩ ĩratũma andũ aingĩ arĩa manathingwo mathingũke. Nĩguo mwana witũ. Ndĩ wa mbere. Ĩĩ, na mũtinde wega, na tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria, kwĩrorera Kameme TV na Kameme Radio. Nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmũthikĩra. Na ithuĩ nĩ twanyiha. Ngai wa muoyo kũgitĩre. Tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Ah, Wangeci Kariuki. Yes. Halo, Wangeci wa Kariuki. Ndĩrakũigua werũ. Ĩ, ũcio agetwo thũ ya ngoma, ndĩ haha mũciĩ mũnene wa Ngorano ĩ. Nĩguo. Halo. Nĩ ndĩrakũigua thiĩ na mbere werũ. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda kũria njamba ĩyo rĩ. Ehe. Arĩ brother yakwa ĩrathire ĩraingĩra kambuni ĩrĩho ya mũhunjia ũrĩho mũnene mũno ĩ. Ehe. Na rĩu mũhunjia ũcio kũringana na kambuni ĩyo yake rĩu andũ no kũrĩra mararĩra magĩtagia mbia ciao na ikaga gũcokio. Nĩguo. Hihi kambuni yake ĩna watho ũkuruhanĩtie na thirikari atĩ indo ciake tũngĩhota gũtuĩka nĩ tuoya kũrĩ ũndũ tũngĩcoka gũkinyĩra onakorwo we ndangĩhota tũkinyĩre kũrĩ thirikari. Nĩkĩo e haha kũmũhĩgia makinya marĩa mwagĩrĩire gũkorwo mũkĩrũmĩrĩra before mũigithie o handũ hothe. Ĩĩ nĩ tũkwenda tũkĩhagĩa na kamũtaratara kegega nĩgetha tũkamenya kana nĩ mwena wake tũngĩthiĩ kana nĩ mwena wa thirikari. Nĩguo nĩguo nĩguo. Nĩ ngatho ngeithĩria andũ mũno mũno mũgeithio mũno mbere geithio nĩ thũ ya ngoma mena mũndũ. Nĩekũigua. Tuoe thimũ ĩngĩ ya mũico. Hello. Hello, hello waku. Nĩ kwega mũno Chege kũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno ngĩra no kangĩoneka ĩ. Ĩ. No no rĩu kũrĩa twĩkaga ndĩratũraga na niĩ overseas. Ehe. Na ndingĩrahotire gũka nĩ maratathi. Aba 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 horo ora horia horia nĩ paper wakwa hata gũcoka kũrĩa wacoka ũngĩteithĩka atĩa wĩna kũu na ndũngĩhota gũka wethe kĩea na wethe mũndũ wa gũgwakĩra. Ũroria atĩa? Eh? No nta kĩũria gĩakwa. Aca cokera rĩngĩ. Nĩ tuga wĩ mũrĩmo. Ehe. Na wĩna mbeca. Nĩguo. Na ndũngĩhota gũka ũkĩgũre kĩea gũtũma andũ anyu. Ehe. Ũngĩteithĩka atĩa ũngĩhota kũgũra atĩa? Nĩegũkwĩra. Okay. Ikara hau Chege na asante sana. Thank you Wangeshi. Tuoe ĩngĩ. Hello. Wasami. Hello. Yes. Ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ mwega mũno. Nĩ tũkenaga mũno nĩ tabarĩra ĩno mũtũrehagĩra ĩ. Thengiũ mwana witũ. Ĩ no rĩu kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria ona he mũndũ wahũra thimũ noria ĩ. Ĩ. Maki ũtambĩte kuoya makinya ma gwaka nyũmba rĩ. Ehe. Githĩ ndũkoragwo wĩna handũ wambe wethe handũ. Nĩguo. Na akorwo harĩ ũndũ ũnyarirĩte bũrũri na ũndũ ũcio ũtangathĩtwo tangu mwaka juzi. Yani andũ a media nĩ mageretie gũtũtetera no ũhoro andũ aya maigithirie haha ha pastor ũyũ ũrerwo rĩ. Ĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũhinyĩrĩirie kuona mũndũ arehinyĩrĩria akehinyĩrĩria agacoka gũtuĩka wathiĩ kũria mũgũnda kana mbeca ũgatunywo nginya mũtumia tũronire ira mũtumia wĩna kana ma makageria gũthiĩ kanitha-inĩ katongoria aitũ matarona ũndũ ũcio. Reke twĩrwo. Ona tũngĩkĩgĩa na imani atĩa na kambuni ici arabu andũ aya marathũkĩria andũ ta Hũmũka andũ ta acio nĩ marathũkĩria kambuni ta Hũmũka na nĩ andũ ega mũno. Nĩguo. Ndahoya ũndũ ũcio agererie ũrĩa angĩtũteithĩrĩria tondũ andũ ta acio nĩ marathũkĩria andũ angĩ. Reke njũrie Hũmũka ĩgũtũteithia atĩa. Na pole sana, pole sana kũrĩ andũ arĩa othe nĩ ũru mũno. Gũtirĩ reke ngwĩre mũndũ wothe ũrĩaga thithino ya mũthĩni no ĩkamũrũmĩrĩra na ndiconokaga ngiuga ũguo na no nguga o rĩngĩ mũndũ wothe ũrĩaga thakame ya mũthĩni no ĩkamũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũngĩrĩa thakame ya ũngĩrĩa ũngĩtunya mũndũ rĩu indo cia thĩ nĩ ciake cia gũtunyana. No rĩu andũ acio mageka atĩa Hũmũka onokorwo marori nĩ ũngĩmateithia atĩa rĩu? Mangĩka atĩa rĩu rĩ maũndũ mamwe tũtingĩhota gũcira mũno tondũ kũringana na ũguo maroria rĩ ũhoro ũcio nĩ ũkĩthiĩte nginya igoti-inĩ. No thirikari ndĩ na rĩu ĩgũkinya igoti-inĩ ndĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũ discuss na ndwagĩrĩirwo nĩ kũ discuss na rĩu obvious cooperative society ĩyo yakĩrĩ ĩkĩrĩ under investigation ya ministry ya cooperative na makĩrĩ matua marĩa thirikari ĩtuĩte. Nĩ ngwendaga tũtige gwĩciria mũthikĩrĩria kana mwĩrori wa Kameme tũtige kwamba gwĩciria ũhoro wa bygones. Na nĩkĩo kĩratũma tũgerie rĩu gũthomithia andũ before o toguo before kũigĩrĩra mbia ciaku rĩ ũkamba gũkorwo na ũgĩ ũkamenya mũndũ makinya marĩa makinyagwo ũkamenya makinya marĩa makinyagwo. Okorwo nĩ sacco rĩ waingĩra sacco rĩ tetĩkagĩra gũthiĩ AGM mĩcemanio tondũ AGMs rĩ sacco iria genuine rĩ nĩ ci-involvaga cooperative officers na cooperative officer ũrĩa woka kũu rĩ nĩ aheanaga ũtheri wa sacco ĩrĩkũ ĩyo. Tondũ na nĩ gĩkoragwo ĩkĩtwo nginya auditing. Na nĩ arũgamagia kwĩra andũ atĩrĩrĩ, SACCO yanyu ĩ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi ici na ici na ici. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ woria na Wacami nĩekaga wega nĩ gũtũhũrĩra na kũu Mombatha, na andũ arĩa othe mahũraga nĩ mekaga wega, Ngai wa muoyo amarathime. Mauga moria atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ woria atĩrĩrĩ, ũyũ ũrenda kũgũra mũgũnda e mũrĩmo rĩ, tondũ nĩ matunyirwo nginya mĩgũnda rĩ, process ta maririkanie process ya kũgũra mũgũnda. Nĩ okay, process ya kũgũra mũgũnda nĩ ndĩmerĩte, ngakĩmera wa mbere nĩ wathiĩ wobici ĩyo ĩrakwenderia mũgũnda. Kĩndũ kĩa mbere wambe ũmenye kana wobici yenyewe rĩ, ona bila document, wobici yenyewe nĩ genuine. No wĩtie marũa ma kambuni ĩyo ũheo atĩ ĩkuo. Haya, wa kerĩ nengerwo title deed. Yes, copy. Photocopy ya title deed. No coke ũnyitithanĩrio na plan na map ya area, sorry. Yes. Map ya area ĩrĩkũ? Ĩyo. Ĩyo. Thiĩ wĩke search kũrĩa kwagĩrĩire. Thiĩ ũkore kũrĩa kwagĩrĩire nĩ kwa mĩgũnda. Nĩ kwa mĩgũnda. Nĩ wanyita. Weka search rĩ, rĩu gĩũke ũkore mũiguithanie na mũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Ũyũ. Wona ĩho. Wona ĩho. Na yandĩkĩtwo rĩtwa rĩu. One. Na angĩkorwo nĩ kambuni ndĩkĩoe yandĩke. Good. Ĩtiguo. Ndũkanetĩkĩre kũgũra mũgũnda ũtarĩ na title, mtu wangu. Ũkoya copy, ũkoya copy. Tafadhali ũkaheo copy. Ũgathiĩ ũgeka search. Na ũrerirwo atĩrĩrĩ nĩ hũmũka. Weka search rĩ, thiĩ gwa kanjũ ũrore ka mũgũnda ũcio wĩna thirĩ. Ũrenderio mũgũnda wĩna thirĩ, mbeca nyingĩ gũkĩra nginya iria wagũrire mũgũnda. Tondũ matirĩhaga rates na matirĩhaga rent. Tũkĩrwo atĩrĩrĩ, rates rĩ nĩ cia mĩgũnda ĩrĩkũ? Nĩ mĩgũnda ĩrĩkũ ĩna rates? Mĩgũnda ĩrĩa ĩna rates rĩ, nĩ mĩgũnda ĩrĩa nĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩ taũni-inĩ. Wanyita? Ĩyo nĩyo ĩrĩhagio rates ĩkarĩhĩrwo kũrĩa gwa county government. Rent rĩ, rent ĩkoragwo ĩrĩhĩirwo Ardhi House. Nĩguo title ĩno yoneke. Haya, mau mothe ekũrora kũ? Mau mothe ekũrora gwa kanjũ ya kwao. Ya gwa kanjũ ya kwao. Haya. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tondũ nĩ ũgĩũkaga kũũhĩgania mũndũ ndakiugaga ndakĩũhĩganagia na akauga mbũri iria nacio. Mwĩna mbũri mũthemba ũrĩkũ? Rĩu rĩ, ithuĩ twĩna mĩgũnda mũno, twĩna mĩgũnda kũrĩa itũra rĩa Thĩka. Tukagĩa na mĩgũnda handũ hetagwo Kĩganjo, iria twendagia 40 by 80, tukendia 300,000, tukendia cia 600,000. Cigana atĩa? 50 by 100. Tugacoka tugathiĩ itũra rĩtagwo Mũgũga. Mũgũga tukendia 50 by 100, just 500 meters kuma Thika Garissa Road, tukendia 400,000, 50 by 100. Na nĩ tũrĩ na gated community tũrambĩrĩirie gwaka itũra-inĩ rĩa Kĩganjo, handũ hetagwo Mũthaiga. Mũraka mwendie nyũmba kana? Tũraka bungalows na tũrendia 3.5. Ala. Ĩyo rĩu nĩ yake? Nĩ ya 3 bedroom. 3.5. 3.5. Cigathira rĩ? By next month nĩ igũkorwo igĩthira. Igĩthira? Igĩthira. Na marĩhi mũndũ ekũrĩha atĩa? Mũndũ ambaga kũrĩha 30%. 3 bedroom. Kĩganjo. Icio ingĩ ũkarĩha na 1 year. Na 1 year. Ala, ũcio nga nĩ mũbango mwe. Kĩganjo ha? Kĩganjo handũ hetagwo Mũthaiga. 3.5 bedroom. Na nĩ horami ĩragerera. 3.5 bedroom? 3.5. Bedroom cigana? 3 bedroom. 3 bedroom. 3 bedrooms. Ala. Ũcio nĩ mũbango mwega. Gated community ina facility icio ciothe tũragweta. Na rĩu rĩ, wanyenderia ĩno nayo tondũ nĩ woka ũndũ ũngĩ rĩ, nga verify atĩa? Ũka verify tondũ tũgakũnengere document cia mũgũnda, na tũcoke tũkũnengere document cia gataitũ kau. Ka harĩa nyũmba yakwa ĩikarĩte. Nyũmba yakwa ĩgaikara rĩu no nginya nĩ ndĩnjambie kũmĩta yakwa. Nyũmba yakwa ĩgaikara handũ haigana atĩa? Nyũmba yaku rĩ ĩgaikara mũgũnda wa 40 by 80. 40 by 80. Nĩ gated community. Nĩ gated community. Gate nĩ ĩmwe. Security nĩ ĩmwe. Security nĩ ĩmwe. Sewering, kila kitu nĩ ĩmwe. Ũneo title yaku. Wĩke ũrĩa ũkwenda gwĩka nayo. Wenda gũkomborithia? Wenda gũikara? Good. Ũhoro ũcio nĩ hau nĩho tũrorete. Na mũndũ no ambĩrĩrie mapema mapema. Rĩu mũndũ no ambĩrĩrie moka marĩkia gũka obici citũ. Obici citũ ciĩ Thika town, nyũmba ĩtagwo Wĩteithie House, 4th floor, Room number 402. Nĩgũtwarwo mũgũnda na twambanĩrĩrie nawe. Hau ũhoro ũcio nĩ mwega. Kiugo kĩa mũico. Kiugo kĩa mũico wa mbere nĩ ũndũ wa arĩa managũthwo na kũu nja ũguo. Nĩkĩo ithuĩ twĩĩtire hũmũka. Ahũmũke. Tũhũmũraga ũcio ũnogete mĩrigo ĩyo yothe. Cera gwitũ wabici. Nĩguo. Ũke tũtirithanie nawe. Nĩguo. Nginya ũkĩnyitĩre kĩndũ gĩaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na thithino yaku ndĩgatuĩke ya kũũrĩra. Nĩ Jesũ ma. Mwena wa Nanyuki naguo twĩna mĩgũnda handũ hetagwo Sweet Water na handũ hetagwo Jua Kali. Iria Jua Kali tũrendia 250 50 by 100. Nacio Sweet Water tukendia 400 50 by 100 na twĩna wabici harĩa hetagwo Kio Plaza. Kio Plaza ĩ opposite the old Nakumatt na third floor. Nĩ ũgũkora mwanake wĩtagwo Karũmba na ũngĩ wĩtagwo Teresia wa Irimũ nĩ megũgũteithia. Thengiũ mũno hũmũka. Ngai wa muoyo akũrathime. Ĩĩ onawe akũige matukũ maingĩ na akũhe riri. Reke ameni. Na nĩ ũhĩgagia niĩ reke ngwĩre maũndũ marĩa ũthomithagia no Ngai akũrathimire tondũ andũ matiroĩ na andũ nĩ mararĩra mũno na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũkĩraga tene tondũ nĩ njũĩ nĩ nditi. Nake Ngai arathime hũmũka na ĩtũre ĩ ya kũguna andũ mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Ũgeithie Monica na mũtumia waku. Tũkĩmere kaũndũ. Rĩu no ndĩmawĩcĩire mũthenya mwega, magĩe na mũthenya mwega na magitĩrwo nĩ Ngai. Thank you mũno. Thank you, God bless you. Nĩ hũmũka na ũkaga gũkorwo agĩkwĩra o ũguo ta maka o ũguo Ngai agakwenda tondũ nĩonete nĩ ũrĩrĩte mũno rĩu nĩ ihinda rĩa kũhũmũka. Ũhũmũke ũtige kũiywo. Wĩteithie ngoroba kũrĩa o harĩa kĩrĩa harĩa Thĩka. Wĩteithie house ngoroba ya kana ũthiĩ ũrie kwa hũmũka nĩgetha mũkorwo mũkĩrĩkania na nĩgetha nake Ngai arathime. Gũtirĩ ũndũ mũru ta gũkorwo atĩ thithino yaku nĩ ĩrarĩo nĩ mũndũ. Nao acio marĩaga thakame ya mũthĩni mtajua hamjui. Tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa gũkorwo thũgũrĩ ya mbeca na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ ũcenjania ũikarĩte atĩa. Gĩaga na meciria ma kĩrĩa ũrenda. Ngai arathimaga kĩrĩa kĩ hakiri-inĩ ciaku. Ndũngĩkorwo ũkĩciria ũkĩa ũkorwo atĩ nĩ ũgũtonga, hiyo ni maongo yako. Coraga mbica ya nyũmba yaku, coraga mbica ya ũtonga waku, coraga nginya mbica ya ciana ciaku itheremete na noguo gũkũhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria.